Karibu sana Dr. Harrison Ng'ang'a. Nitukwende baba itu. Tutiaga muno gwita muno ni nyihaga. Gwitaga nduri wa njira aca ndikuoneka. Nĩ wega. Nĩkenaga. Na ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga. Amen. Na kũreka kĩgoco gĩtigakue. Amen. Kĩgoco kĩngĩrekererio no gĩthire. Nĩguo. Rĩu nĩ mũtũmaga gĩkorwo gĩkuo. Na kĩgoco nĩkĩo gĩatũmaga andũ moke nja-inĩ cia Ngai. Yes. Ũngĩenda gũthiĩ nja ya Ngai nĩgetha rĩu wambĩrĩrie kuona mũrango kũrĩa ũrĩ. Nĩguo. Nĩ kĩgoco. Nĩguo. Yeni. Thank you muno. Nĩ wega. Rĩu meteire mũgatura wa marehera. No rĩo kwenda bũrũri wĩikare. Karibu sana. Asante. Ndĩracokeria Ngai ngatho mũno gĩkũgeithia mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Na ũrĩa wothe ũrathikĩrĩria ngwenda gũkwĩra atĩ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya ũthondeketwo nĩ Jehova. Agĩcoka akarĩria Martin nĩgetha nake anjarĩrie njoke tũkinyanĩrie irathimo. Tondũ irathimo cikinyanagĩra kwarĩo na kwanyuo. Rĩrĩa tũraina tũkoragwo tũkĩnyua kĩndũ kĩega mũno gĩtagwo roho wa Ngai. Na rĩrĩa tũraigua kiugo kĩa Ngai nĩ irio tũrĩaga cia kĩroho. Na Jesũ oigire atĩrĩrĩ, mũndũ ndangĩtũũra nĩ mũgate wiki, no kiugo kĩa Ngai no nginya tũkĩrĩage. Mũndũ athondeketwo arĩ na mũndũ wa na thĩinĩ na mũndũ wa na nja. Mũndũ wa na nja nĩ ũrĩa ũthondekagwo nĩ mami na baba agaciarwo gũkũ thĩ. Nake mũndũ wa na thĩinĩ nĩ mĩhũmũ ĩrĩa Ngai agwĩkĩrire, mũndũ ũcio wĩtagwo wa kĩroho. Nake nĩ ahũtaga o ta ũyũ wa nja. Nĩ ang'araga o ta ũyũ wa nja. Na nĩkĩo ũngĩtũũra ũrĩagwo irio cia na nja, ũriganĩrwo na thĩinĩ nĩ kũrĩagwo. Mũndũ aiguaga arĩ empty, ũkaigua ndũmenyaga meaning ya life, ndũmenyaga nĩkĩ Ngai arenda. Rĩu nĩkĩo mũndũ ũcio wa na thĩinĩ nĩendaga ndakahũte, na ahũta ũkamenya nĩ mũhũtu. Ndĩrendwo ndĩ irio, na irio cia mũndũ wa na thĩinĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ũmũthĩ ngwenda gũshare na inyuĩ thaburi 15. Thaburi 15 nĩ thaburi tũthomaga kaingĩ mũno, ti thaburi ng'eni na ithuĩ. No nĩ ngwenda tũmenyite ũmũthĩ na njĩra ĩngĩ njerũ mũno. Thaburi 15 korwo no ũhingũre hau tũtwarane nawe ũrĩa ngũkorwo ngĩthoma. Na nĩgetha ũrĩa ngũmĩthoma, na kwĩna fashion nyingĩ cia Gĩkũyũ, rĩu koguo ngũthoma na fashion ĩmwe. Na ngĩthoma nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkwarĩria. Ona wakorwo ũrathoma ya Gĩthũngũ kana ũrathoma ya Gĩthweri, Ngai nĩ egũkinyanĩria kĩrathimo gĩake. Na ngwenda twambe tũkĩhoe nĩgetha ndagĩka ici ndĩ nacio nini-rĩ ngĩhote kũnyitanĩra nawe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Reke tũhoe. Mwathani, ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata yaku Martin Janet hamwe na ndungata ici ingĩ arĩ nacio, andũ merutĩire kũina ũtukũ, kũgoca rĩtwa rĩaku Mwathani na gũtũũria kĩgoco kĩ muoyo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Kameme na nĩ ũndũ wa kũheana kamweke ta gaka Mwathani. Ũrathime andũ arĩa othe makoragwo marũgamĩrĩire Kameme, atabarĩri othe arĩa othe maratuoya mbica ici Mwathani. Ũmaririkane na ũmarathimwo, tondũ tiganĩo kĩgoco gĩkĩ gĩtingĩkinyĩra andũ na kiugo gĩkĩ gĩtingĩkinyĩra andũ. Ndahoera eroreri othe harĩa marandora, arĩa othe marathikĩrĩria mena mathĩna, mena maũndũ maritũ, magiĩtwo nĩ maũndũ matangĩhota kuoneka solution nĩ ĩrĩkũ. Ngai ngĩaria-rĩ kiugo gĩaku-rĩ, reke maigue solution ya thĩna wao. Ndahoya nĩ ũndũ wa arĩa arwaru, angĩ maranyona rĩngĩ me gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, ũmaiguĩre tha Ngai, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũmagwo gĩkahonania. Tũma kiugo gĩkĩ kĩmakinyĩre mahone. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Rĩu kiugo kĩrĩa twĩnakĩo nĩ rĩrĩ. Mũndũ ekaga atĩa nĩgetha Ngai etĩkĩre gũikara nake? Nĩ mangĩikara ho haha haroria kwa jumla mũndũ ũhana atĩa. Koguo ona bishop angĩaga kũhana ũũ no arute wĩra ũcio araruta na ndaikare kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova na matikare nake. Koguo na mũndũ no akorwo akĩruta wĩra mũnene mũno wa Ngai, no rĩrĩ arega gũikara ta ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩraikara, mũndũ ũcio nangĩkorwo aretwo marĩtwa marĩa maritũ ma injiri. Haha hatirĩ handũ handĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna marĩtwa manene, hatirĩ handũ haugĩte nĩ mũndũ ũrĩa ũrakeca kaingĩ, hapana. Tareke tũrore ũhoro wa kiugo gĩkĩ kiugĩte nĩ mũndũ ũrĩkũ. Gĩkambĩrĩria kĩheanĩte itũmi, yani kĩheanĩte maũndũ ta 10 marĩa maroragwo kamenya ũyũ mũndũ ena Ngai. Ũndũ wa mbere, mũhari wa kerĩ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa mĩthiĩre yake ĩtarĩ ũcuke. O gĩkorwo nĩ kwenda Ngai-rĩ, wambĩrĩrio tene, o wĩ primary,
gwetha uria utekugĩa no cuke mũtũrĩre-inĩ na we nĩ ũkĩũĩ arũme macukagĩrwo ha macukagĩrwo harĩ tũirĩtu tũbeca agĩ atĩa aragĩire atĩa macukagĩrwo harĩ nĩ kwaraumaga ũtukũ mũno nĩ endaga kũmenya o tene nĩ ndĩrenda Ngai mbere nyambe deal na ũcuke nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũcuke na ona rĩrĩa Stefano rĩrĩa ndungata cia Ngai ciathuraga Stefano na andũ arĩa angĩ matuĩke ndungata cia Ngai maugire atĩ mũndũ ũrĩa ũgũthurwo akorwo nĩ mũndũ wĩ igweta rĩega kũrĩa aikaraga ti mũndũ andũ monaga magakira makahehanĩrĩra nĩwona ũcio njigua tarĩ oragire ng'ania rĩu no nginya wage ũcuke tarĩu andũ aingĩ matindaga methete maũndũ ta mahoya magacia mahoya mũno Ngai nĩ egũkorwo nao no rĩu tũtiraria ũhoro wa mahoya twaria ũhoro wa rĩrĩ wambe ũndiru na ũcuke icio ciaragio wambe ũndiru nacio ũcinine tondũ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara na Ngai mũthenya na hema-inĩ ciake ũtukũ mũkorwo nake ndĩrona rĩmwe nĩ ũgũthiĩ gũkoma wĩcirĩtie nĩ Ngai mwĩ nake ũgaitwo ũkaigua wĩ mũnyite ngingo kana ũkaigua ũkomeirwo nĩ kĩmũndũ kĩritũ rĩu nĩ kuuga atĩ ona wakoreĩra wĩ na Ngai ndũrĩ nake tondũ Ngai wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nake hema-inĩ mũthenya no ũtukũ ũgĩkoma akorwo kuo rĩu ũyũ waku ũthamaga ũtukũ ũrĩ kweri mũrĩ o nake ũtukũ ũkauga mbu ũkorio nĩkĩ nĩke mũndũ ndona rĩu no nginya ũmenye gũikarania na Ngai koguo ũndũ wa mbere nĩ ũnini ũcuke wothe ũguo andũ matindaga makiuga nĩ monaga ta wĩna kairĩtu kangĩ handũ hangĩ ũhoro ũcio ũnine ũcio andũ maugaga atĩ nĩ maraigua ta ũrahikĩte hangĩ no ũrahika hangĩ icio mũndũ endaga kũnina icio nĩ ũcuke ũguo andũ matindaga makiuga nĩ tonyua bangi ngaki kauga macio maitho nĩ mona ũgerie ũmenye maitho macio maku matunĩhagio nĩkĩ na maumĩraga na mbere nĩki rĩu mũndũ endaga kũrorwo kanini ũcuke ũgetheria ona Jesu ũrĩndĩ oririe andũ maugaga niĩ ndĩ ũ nĩ kũnina ũcuke tondũ Jesu nĩ endaga kũmenya andũ amekwaga gũkorwo maranjũkĩra ũndũ makaga kũmenya ndĩ mũhonokia akĩũria arutwo ake andũ rĩ maugaga niĩ ndĩ ũ nawe reke ngwĩre wakorwo nĩ ũrenda Ngai mbere ya ugĩte atĩ ũrathiĩ kwĩhinga thikũ 40 wambe ũnine ũcuke wothe na story icio ciaku ciheanagwo ciaku na kairĩtu ka wĩra story icio ciheanagwo ciaku na mbeca cia hana story icio maugaga nĩ ũnyuaga ũtukũ na mũthenya ũkanyua cai rĩu ũcio wĩtagwo ũcuke ũcuke nĩkĩ ũcukagĩrwo ta rĩu no uge mũhonoku no kauga wĩna Ngai no mĩkĩrĩre yaku ya nguo ĩkarega ta rĩu ndakora andũ nĩ kũina maraina no nĩ kuona ũrĩa mekĩrĩte nguo matirenda itherũ kũrĩ nguo ũngĩkĩra warora mũndũ na thutha ndarĩ kĩndũ na agakwĩra igũrũ rĩa mũthĩ ndĩna Ngai ũkamenya ndarĩ tondũ nguo no citũme ũgĩe na ũcuke mĩhumbĩre mĩrĩre yaku no ĩtũme ũgĩe na ũcuke nĩkĩ ũrĩa nda yaku nĩ honoku ndũgagĩkorwo wahonokire na gũkũ igũrũ nayo ndegatigĩrwo caitani na mũmero na gũkũ ũgĩgwatigĩrwo Jesu ndũngĩhota kũgaya ndũngĩhota gwathĩkĩra athani erĩ ũndũ wa kerĩ ũrĩa wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire koguo no nginya ũrore wone atĩ kwagĩrĩire gwĩkagwo atĩa gũteithia mũndũ ũrĩa mũriganĩtie andũ arĩa mena thĩna ũgathiĩ kũnyitanĩra nao wĩ mũndũ ũĩ gũikarania na andũ arĩa mariganĩtie ũguo nĩguo gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire no ndũngĩkorwo menanĩte na andũ arĩa othe mũriganĩtie nao ũgacoka ũkauga we wĩna Jehova nĩ kũheneka ũhenekete haya ũndũ ũrĩa ũkauga atĩrĩrĩ o ũrĩa waragia atarĩ na ũhinga ngoro-inĩ yake gĩthongo kiugaga atĩrĩrĩ ũrĩa waragia the truth in his heart thikũ icio no mũndũ agĩkwĩra nĩ tũkwendete mũno ndũngĩhota gwĩtĩkia tondũ mũndũ nĩ agũkwĩra ũguo ũgĩcoka kwera gũtigana na kĩu kĩmũndũ na no rĩrĩa uma kwĩra kĩngwire ta harĩa andũ twaikarire rĩmwe tene tũkiuga mũndũ ng'ania ndakoragwo na mĩthiĩre mĩega ũcio niĩ ona ndingĩmũgeithia mwathani agocwo nake Ngai akĩmũrehe akĩingĩra nyũmba rĩu twamũgeithirie ithuothe mwathani agocwo tũkĩmũhĩmbĩria na agĩcoka akiuga mwe na ihenya agĩtũtiga nderire andũ rĩu no tũturirie mau tondũ tũtirahota kwaria ma ĩrĩa ĩ ngoro itũ speaking the truth in your heart nĩ wakorwo ndwendete mũndũ ũkamwĩra na kaĩ niĩ ndigua angĩkwenda nĩgetha nake akwĩra nĩki mũkaria
no ti kugeithia mundu agicoka guthi ukauga eo nie nyona ngome le mundu nda kwaria the truth in his heart ndukera mundu ni mwendete na ndumwendete ndukera mundu ni ukumuteithia agicoka guthi ndukumuteithia ndukoe namba ya mundu ukoria mundu ye namba yaku ni iri kutondu twakionana to niguo riu andu mareka thiko ici mwaheana namba ukiuga ni umuhurire ugakora mithariria tene uhoro ucio arikia tondu ndekwaragia ma iria ĩ ngoro-inĩ yake na ucio niguo witagwo uhinga ta ithuĩ andũ a Africa kĩrĩa gĩtũgiaga nĩ gĩkĩ uhinga no ngĩrora Bible-inĩ kũrĩa twandĩkĩirwo andũ arĩa matarĩ Ayahudi mũnine uhinga ngoro uhinga nĩ gwĩtua ugetua twĩ hamwe na tũtirĩ hamwe ugetua nĩ ũnyendete na ndũnyendete ũkanjĩra ũrĩa ndĩ mũndũ mwega ngĩehera ũkauga ũrĩa ũkwenda aya tuthie na mbere muhari wa gatatu ndiraria na ihenya no mundu mugi ndari mihere yohoro na ni uraigua ria Ngai arakwariria ndari ni uremenya ukamenya hari mundu njirire ni mwega na ndacoka ndaria uru wake kanwa gake gaticambanagia verse 3 kiria gituninete andu aingi matakoragwo na Ngai hwaini ona wera Ngai ndathie toro mwathani ndahoya unyumirire ukaumirwo ni shaitani no ene ki tondu na nduri watiga gucambania ni wendete kuona kasoro cia andu na guciaria uri kuona kasoro ya mundu waragia tari news ni gucambania okay tene kwari kwegega tondu ni atumia twatire tuke wadada tigai gucoka gucambania atumia honokai wega leo tutingira atumia gicambanio na ni kuri andu mena occupation itagwo gucambania occupation yake ni the latest scandal na scandal ni gucambania leo weregetare kwaria ndeto cia mundu na ndungenda kinyirwo nicio ona mundu agicambania ndu yugaga na ndeto icio no cito ithuĩ twĩ ha icio ti ndeto cia gugitinda mukiu ugecia ni ugima muno urario na ni gucambania aiko ti gucambania ri ndureke cikinye tuthondeke mundu gucambania ni mutumia kwaria ndeto cia muthuri wake na akauga na mutigakereke akaigua wendaga mumenye ukienda mamenye meke atia reke mamenyerwo athondekwo tene na mutego wa gucambania kai ni andu anini muno tanyitaga na nikio urona Ngai ena andu anini ndari na andu aingi tondu mandiko maugite handu hangi thiini wa Proverbs ati ndeto cia gucambania cikoragwo cihana ta gitoero cingiraga kuria kuriku thiini wa nda gacamba ukigwa kaundu wa gucambanio ona gatheti iria ciandikaga gossip column andu mambaga guthie hau matai manathoma news kauga halalala tokaone hari pastor anyitwo tokaone ciesa mai cithia kuria ndaini kuriku biu na ndekaga murata we uru iyo ni verse 3 rauga guo ati angikorwo wina murata umwike uru Ngai ni akwaga guka gwaku hwaini yukumwaga mundu ni endaga kurora arata ni andu aria mwana teithania murata ni mundu wana kwaririria handu murata ni mundu wana kuhatura handu mundu ucio rira wamwika uru no wone ta atari undu no kuria matu-ini ri utaragwo ni undu munene muno nginya ukerwo ndekaga murata we uru tari no uge ucio ni murata ni wendekire nie ndiri na problem na Ngai ni wende na problem nake gutithiaga uguo Ngai ni aroraga mundu uria mwendana na ni akendaga muno ri andu mendanite riu riri ona uria wa mwika wa muthiira wa murira nguru na guku thi wa muthiira wa muninira maundu make ndugicoka kuga wina Ngai na riu haha ndikio mundu ni endaga kumenyerera murata wake marekana atia na gukombanira mbeca tariu agikorwo no waregire kuriha mbeca cia murata guo riu ona wahoya atia Ngai mwagitiganire riu ri onago mathina ukoria kai maingihite kai shaitani wa thiko ici agire na hinya atia na shaitani we na hinya niwe wahingicanirie maundu marata kana agithie kana agathie akimenagiriria aria aturanagia nao ongekorwo ni umenagiriria andu aria muturanagia nao wathi ukarohe ithe wa maina akiri oho tigana nao cio riu ndui cio hanire shaitani we wakoma no nginya woitwo na ona wakoma gokira we na githina kingi muno kauga ni ndinamenya ni atakurekekire ni utuko ndicokete kugia na thayu Ngai angiakorwo atari gitanda-ini giaku utuko ndungigia na thayu tondu utuko niguo turabatara Ngai ona kuri muthenya tondu tukomete tutireigua
ona kindu kingi gutamba ndungiigua hindi yo ni ukubatara Ngai gukira muthenya riri ureyona na riu Ngai ri kaya tagithamirie utuku nake Shaitani agiuka maandiko mekuga niki gitumaga kana gathia kimenagiriria aria aturanagia nao na ikio muona maundu mothe maria twikaga ma kumenereria andu aria tutuire nao nigetha andu matwende ni maundu matagiriire na tondu ndeka ciakwa no cirathira ri ni kwenda kirikanio giki uthie withomere wone mundu nigetha ature na Ngai ri tara muhari wa kana maitho make matiendaga kuona aria maremeire Ngai mabica maya andu monaga moru ri ni matumaga Ngai athame to Ngai ndenda wone na mabica macio ri ni matumaga kiroko ugiukira ugakora utumirwo roro ria kurekagwo hwai irabu-ini na we nduri mundu wa kirabu ukamambiria kweli ni gwathukire haya rorengi na maandiko marauga maitho make matiendaga kuona aria maremeire Ngai matiri unjirage ndagika ciakwa cigithira ni no njarie ha mathaa meri wega maitho make matienda kuona aria maremeire Ngai no ni atite aria mathikagira mwathani koguo angikorwo mundu wothe wathikagira mwathani ukoragwo mutite ukaga mundu ucio ni mutite muno tondu ni mundu wa Ngai wirute kwaga kwenda andu aria oru kuganaga andu aria oru ukauga na mundu ucio araguthire mundu karate imwe tu arakua riu mundu ucio ti mwega riu acio ni oragana ndakwira mikoreo iyite bengi ona thigari ciratigirwo riu ni acio oragana ati oragana mundu uria wateire mutumia ati oragana mundu waganire waire mbeca na riu na mbeca nyingi mucii ugokago riu uyu ndu yakoragwo thirikari-ini riu na maundu ma urona katari ku aire ni ona ni njugaga mwana wakwa agithi we maandiko marauga maitho make matiendaga kuona aria maremeire Ngai na acio maremeire Ngai magatonga na Ngai ndabangite matonge matu-ini matigathie na ndagaga kuhingia undu uria eraniire na mwihitwa riu kiria githukitie thiko ici mundu arathi kigongona-ini akerira mutumia maundu maingi na akamwira indo ciakwa ciothe ni ciaku makinya mucii ugakora ndiumama riu agacoka ukona Ngai ndari kuo nikio Ngai athamite mundu akeranira kindu kanitha-ini ndangirehe mundu akerira uria ungi kindu ndangimune maandiko marauga ati angikorwo kwenda gutwarana na Ngai wikare kirima-ini giake wikare hema-ini yake ukahingagia undu uria wauga utige maheni kwanja mbeca nicio cirehete thina mundu egukwira wega mbeca icio ciauma icio ndiraheo runi ni ngukunengera milioni imwe ugakirara wega ona ni ukamenya ni anairwo mwacemania thutha wa miaka iri niguo kamuria mbeca uri waneo akwira iriku wakimwira mbeca iria wanjiriire agakwira riu uhoro ucio ni wathirire ni tugutanya ingi ciuke riu ri we hau hina ni wehiteire mundu undu na ndwahingirie kamwana karatinda gakihitira iritu gakamera nie reke ngwire nie niwe nguhikia nginya kairitu gakabangura mibango yothe ya kiongo na ya hakiri na ya ngoro wacoka akero riu nie ni ndirathire maugaga atia ndiramufire on kairitu gaka karahiteirio gagatura karumanaga kaigwa menaga mena kanini makao na megutigana na megutigana ukoroga nginya mutigana na niwe wahetirie ni kwitira mundu na ndwekire ungira mundu ni ugwika undu na kungithuka ika haya mwari wa gatano ngirekererio kauga atiriri ndakombanagira mbeca ciake niguo ona umithio mundu wothe bitigirite Ngai na ukwenda gutura na Ngai maandiko maugite maita matano Bible-ini utuike mundu wa gukombanira aikorwo uradora na gutire mundu withire waku wewe wina question mundu wa Ngai ni agiriro ni gukorwo ena tu mundu akombeire na nio tutingimuriha tu tukoragwo twana insurance ya kiroho no ti ugukombera mundu ukuriha mwirage na ukundi njokeria cina ciringi igana ni ukombere mundu na ni uramende gugucokeria na ndukanere mundu uraremwo ni gugucokeria na ndakuhe icio mundu aheanaga mbeca cia gukombanira mundu eraga mundu orire ukona ni ukane no ni uramenya ndakona riu uguo niguo guikara na Ngai nginya ukira Ngai ni ndirenda mwathani kwambiriria biashara iho ukona ni ikara giti giki mwarie tondu nawe urebehave take tondu atukombeire ithuothe na ndatwitagia na atwitia tutikoragwo kindu na ndagitikira kuhakwo niguo arute uira
wa kuhinyiriria mundu uri utari mahitia riu kuoguo mundu wothe wamukagera ihaki na mundu wothe oheanaga iyo niyo etumite riu ngoma ciuke gwaku Ngai agathama mundu uria wika maundu ta macio ri eguturaga aciire nginya tene niguo chapter yo yarika chapter 15 ya thaburi niyo itwiraga uria twagirwo ni gwika nigetha Ngai akorwo hari hamwe na ithu reke tuhoe mwathani ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ni mundu uria wothe wathikiriria na igua kiugo ni giake umuthi na niwe kiahutia mugarure mwathani ndakarehe itumi nyingi agaruruke to kiugo giaku tikiritu watuhete kiugo tungihota gwika ni ndahoya uririkane andu aria othe mathikiriria mwathani ririkana mundu wothe uma na thina kiugo giki ni kimuhonie mundu wothe uma na maritu ni mahuthe na ndahoyera timu eno mwathani igie na hinya na roho wa kuhota gukuinira na gukugoca thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya amen ucio niguo horo cigo cia hinya o mundu ni ayiguira na matu make na message ni ciingiha muno cia andu uria maigua ciugo cia Dr. Bishop Harrison Ng'ang'a Archbishop Harrison Ng'ang'a thank you muno mundu rajira geithia Archbishop muno na muthuri ucio tumwendete ni kwaragia ma ageithika etago Bishop Pipi Kure wega ndari hena mundu wa kugeithia etagwo MCA Karai wa kuria gugwitwo Kikuyu arajira geithie Archbishop ndageithika muno na cia hinya marima manjege kuria mununga arajira woi turehagire muthuri ucio maita maiki haya nitwaigua Eunice Mata uyu arutaga kuria government ya Kiambu asante sana ndona mundu gwitwo Karo na akirutaga kuria State House arajira ndugatio ni andathi muno thank you Karo no githiria wa njohi ku State House na mwakijira ndugatio ni amurathima na njira nene muno asante sana ngura wa thika thank you very much na hana mundu grajira he Martin wa Janet nima ciugo cia hinya tutangihota gutariria iria twaheo ni ndugateo asante sana kahuro no wageithio ni kahuro tugeithirie baba witu gwitwo kahuro mugoiri arajire tagwo kahuro wa CFF thank you asirikani kimuno ara memeta bwene please kule kwa Dr. Bishop JJ asante sana mwaura wa Manchester thank you very much Bishop Precious wakijira Martin nikyo tugutura kigoco niguturehagira ndungata ta cia bata muno thank you kuria Deli komitamboni sana na twendete ndungata yo kwaria ma ni ndungata ya hinya thini wa bũrũri wa Kenya yaragia te kuhithirira asante sana mwini twendete Tony MC asante sana Pastor Joyce Fudi wakijira ndungata ya Ngai ni hako ni ndathimaga na ni baba wakwa asante sana hena mundu gorajira haha geithia ndungata yo ma na nitumiendete muno Pastor Haruni wa kanitha wa IPCA asante sana hena mundu gorajira Kenyo wa irato thank you CEO wa maono wakijira ha hurukite no kurathimwo ndarathimwo ni ndungata yo asante sana message iki hamuno baba witu na twakena twanyiha muno na andu maiga ukage kaige mwaka uyu kiugo thire tutigetie mieri 3 no tu request wone kaige nigetha utariria andu bũrũri witu wake no abatara andu ta inyui ituge ciraria ma asante no wega na ndakena nigetha nyumagarie Bishop wa haja nyutumai te kogwe tekira rugambi ruru rwa rwimbo rwa kigongona jaririria miario yothe yario hihi umwe ndukireke kigongona gikwaririe tekera rugambi ruru ruigire thini wa thimu-ini yaku na rukuingira thimu-ini yaku kuhinya ugu gukwira no gu director utariria rwimbo rwitagwo kigongona jaririria reke rukorwo rugambi rwaku arataku maigwe ciugo njega ta icio rukina thimu-ini yaku we mwega ni ndakugeithia nie njitagwo Martin wa Janet rwimbo ruru kigongona jaririria ni ngwenda ruingire thimu-ini yaku arata aku aria wendete muno makaigua ati kigongona jaririria ta hinya thimu yaku *811*335# ati ugwika atia ukuhinya thimu yaku *811*335# rwimbo kigongona jaririria rukuingira thimu-ini yaku
aratu akumaigue ciugo njega ta icio ciumite thiini wa Biblia ati kigongona njarĩrĩria kigongona